Gimono matu madu mina tuthigata guthoma ni ndu wa mathaa reke tuthi ngatheti ni tukwaje na ngatheti ya The Standard Kamau. Reke The Standard iratwira uhoro wa atongoria aria mahuthagirwo ni atongoria kana ni anene andu aria magirwo anene marenda iturwa anene ni mari jaguti ciao ni mari andu aria matumaga hindi arenda kuga undu agatuma ng'ani ucio agathia akarumio ni muingi no bado ndagwaga no ng'ani ucio ri no eyakaga hindi ria oneka ni akuaga na mundu wake ri muingi no umwende kana muingi umumena ni kuri meyankaga ni kuri macuagira tugoti twanene na magatuika guthurwo na gutiri munene utari andu ake na amwe mathia kwaria maundu maria munene atangihota we kwaria irumiri atangihota kurumana ri akera Kamau kana Njoroge thi urumane handu-ini hakwa haya angibatara tari mundu abatare Njoroge kana agubatare he uria egutuma njethera Njoroge ndehera Njoroge ha tucire niguo matumanaga niki tondu amwe meguya muingi muno ndoe kwarumanwo ri muingi ukuriact atia ndoe angigwita uigire kambe yake oregere kungethia atia nigetha kungethia mugaru no ria gwiciritie ri ni ekuga tini ndatumanite na aregane na undu ucio umwe waria wameta Jaguti ni tumete oria ni rito turacaria riegega aya Susan Kihika senator wa Naikuru ni Jaguti yao ya Ruto Aisha Jumwa wa Malindi ni Jaguti yao ya Ruto Eden Duale wa Garissa Town ni mundu wa Ruto Ali Hassan Joho governor wa Mombasa ni Jaguti ya mundu gwitwo Raila Odinga Wycliffe Oparanya governor wa Kakamega ona ke akuaga na baba Junet Mohammed wa Suna East na ni wamwitire hao na ni etikirie igirewe ni wa baba kufa kupona William Kamket mubuge wa Tiati na Tiati ikoragwo Baringo uyu ni mundu wa Gideon Moi Nick Salat secretary general wa kiama gia KANU ni Jaguti yao ru Jaguti yo Nick Salat na William Kamket ni andu wa Gideon Moi aya acio othe twaigua mundu na ithatu na igere ni kuri wa umwe Cleophas Malala ri ni senator wa Kakamega ni Jaguti ya mumwe ya Mudavadi tondu no ya wagikirwo aya mutura hari ogise Ayub Savula godrahitia no ni Jaguti rajekira ha nino marara aya uyu mwana kiona ni ndi mwetegitio muno wa Makueni ugwitwo Mutura Kilonzo Junior uyu nake aragia ukamenya ni Kalonzo raria ogethie page 6 tondu niho megustenderia ndeto icio ri ni turongererwa ngangei ni kuongererwo Siaya Senator James Orengo ucio ni wa no wa Raila haya ni tuongererwo Oburu Oginga uyu no wa Raila kwaja ni brother yake ni tuongererwo Rigathi Gachagua uyu wa Ruto ni tuongererwo Kimani Ichung'wa wa Ruto piu ni tuongererwo Enoch Wambua uyu ni wa Kalonzo na ni twakireherwo macokera Marara niki kai Marara na ona ngire macokero wa andu Ndwale ni macokero na Junet riwa ya Njoroge ri munene akoya rwimbo mageka atia makamukiria na ungiaga kwamukiria ri munene ni mukwitania nake ru aingi ongathitira kiwa nio magitumagwo thi mugacogothe thi mukarumane thi mugeke kiundu tuthime muingi ukuriact atia muingi wa react uru ri munene wa kiama giake ri kana uria ukimurihaga mishara tondu Jaguti ni gukirihwo rihagwo ri agakirwoga akiwa ndiatumanite ndiatumite mundu ucio na gutire mundu tari andu ake taru Raila kuria Dubai ni athiete na riri Raila will likely to be seen with Junet or Joho taru in his trip to Dubai in UAE Raila is accompanied by the MP Junet na governor wa Mombasa hede ciothe riri arathi mabururi macio ma Arabu akuaga andu acio eri Joho na Junet riu ri ni wakigwa matumagwa kuria munene atangithie kuringana na mundu waragia muno maundu ma siasa wetagwo Herman Manyora andu ane afata muno he mundu we nao tondu he bara maruaga handu-ini haku taru ri gocokerira hanini Aisha Jumwa ri na mundu gwitwo Susan Kihika ri nio mareka eta officials ni wategi taru mandu gwitwo woman repwa Ketwa Ruguru ni atonya kambe ya who is expected to return to Ruto's camp politicians use them to test the waters if the outcome is positive they take the credit if it's negative they deny ever sending them
muna nie dia gutumite na dia tumite mundu athia karie na ngani eko undu ngecenjia kana tarure Ayub Savula ni atumitwo ni Mudavadi athie kwi Waiguru ona igite ni kugeria marageria kumuha nigetha ngire kiama kiu riu ngithiuria Mudavadi niwe watumite Savula kwiraca mundu ucio niwe watumite kwi Waiguru kana igwa na ndari kindu arongerera kampuni yo nake riri tariu hena undu ngidona hahai. The fixers play the part of emissaries. Naigwa ni Kamau ndigukorio Kamau ni ndaga pok kana Kamau no akahotiro makamba makamenya niki wendete ni atia wendaga o frequentaga ha makagituma magoka magatigira ni makuoya na ni methaga riri ta riu no twethwo muno ni andu aya ni methaga mundu uri na ethnic numbers no ginya konyu kono raiguo ndugiheo wira ucio takwigua kwanyu ni mendaga mundu strategist na mundu kire na indo ninge ndugutwika jaguti hotu ni uko we jaguti yes no ni jaguti honu jaguti hotu either corona numbers yes kana corona bia ni jaguti hotu jorogeri ni gukunyarira tudikora munene tuma Kamau ni arega one igerera munene tuma abu hebesa fati kuhuthira na munene waku atakumenya ni rahuthira ruge ko wi mutu ugitiro kimwira ni ciathira tuthie page 8 na Gideon Moi uyu watongoria kiama gia KANU na aneyo muthegi ni kiama ri na hindi ya mathiko mababa wao akinengerwo muthegi wa ndikani muhiriga wao ri na no we senator wa Baringo ri aroiga OKATK ti ro uguo ti dideko ni kiama kiho kirugamitie na kina hinya munene muno na Raila Odinga na President Uhuru Kenyatta mari thiini wa kiama giki kia One Kenya Alliance na Gideon ni ragwa kwa andu makamaka nona andu amarehura githuri makionanagia turia mena andu makamaka ta metha niguo Gideon ni arauga ndono raiga the KANU chairman want those chest thumping yes that will be in for a shock come next year's elections no araiga atiri kiama giki KANU ni gitwite itua ria gwakorwo na presidential candidate rio no ndirarigwa atiriri okari no gagituka tondu matwira ginya gatheti ya Nation iratwira ati oka ginya Uhuru na Raila meho haya Gideon akauga atiriri araragia kuria kwa kanitha we maretwa maingi muno uretwo dini ya roho mafuta pole ya Afrika aya nileta ina nei ni raihu muno dini ya roho mafuta pole dini ya roho mafuta pole ya Afrika ni kanitha uri kuria Kabenguri ya West Pokot kuria andu itu mohe nileta ina ugiga thomako nyuma kanitha thomako thomaga dini ya roho mafuta pole ya Afrika okay haya ikuria Kabenguri ugo wagweta araugire kiama giki kiao kia ukie kioya wathanire githomo gia secondary gakorwo free igana kwa igana niguo ungumania mutika waigua Kenya tondu ungumania ni uthukitie bururi uyu na murirutaga wira mathaa 24 Gideon araugire uhoro wa githurano kana uhoro wa siasa it's not a do or die thing ati Njoroge turu we tugio thu gukua kuriuka ti horo wa gukua na kurio na gutura ni wahotwo githurano kwina hindi ingi ni ati kana riu ithu arumiriri kana ithu aikia kura tugayukane na twaganire itio na tutukia kurumana na tugio thu ni tondu we wakuna na ni ndi wakuna ucio ni urimo democracy rauga o support mundu uri urenda na ni support mundu uri ndirenda na ndigakumene tondu wa uri o supportaga nawe ndukamene ndu uri njikaga atia ndira support ndukanumire uri ndirenda Gideon Moi ni arega kuga guitar bado kuna watu wameingia dance floor na guitar bado kogo ne wakigwa reuga kwa andu makamaka kanitha no ya dini ya roho mafuta pole ya Afrika ri ni gathiririo ni ati ameba kanitha kana shirika kanitha ni meritwo ni makoro mariega na andu materi na wiye na mwiyendo niguo na magakirwo magithi na mbere na kurora atongoria mamayukie kana mamakofie mwambiriria wa kanitha no ri na nitana hidi ya muthungu dini ya mafuta pole ya Afrika dini ya roho mafuta pole ya Afrika mwambiriria wa kanitha no ri aikaraga Kiambu hidi ya muthungu page 8 no igua aikaraga Kiambu hidi ya muthungu yes na oimete Kabenguri ya maguru agoka ginya Kiambu agicoka kiuma Kiambu maguru agithiginya kuria Kabenguri ni mundu wari na kiheo kia muthemba no ragirwo ni athungu bere ya tugite na wiathi dini ya mafuta dini ya roho mafuta pole ya Afrika ni kanitha uri arumiriri ingi muno tuthi page 15 ora shuma wa Gideon wao West Pokot leo tunabe turugame page 11 Kamau page 11 yes page 11
White Story ni akorete thini na no igua ndikano athikiriria uria amba auga he undu amba auga he rugano rugwikitwo no airo anya brai na ndika ni tukugua uria auga wakorwo wa imanja wakorwo wa imanja auga atia White Story ni akorete na thina ungi ndekirwa video kau ni ukuigua uria araugire White Story ni akorete na thina ungi kuratuka ni augumanitie ciringi milioni 500 ma 88 na kuratuka atiriri mathitangitwo ni undu wa barabara makire ko haria Gatongora area yo na gwatuika athitangitwo mwana mutumia wake na andu angi atandatu marutaga wira kou na mundu umwe muhuri wa biashara ku county-ini ya Kiambu riu White Stone ni gugicoka ni kurugama bao iri gucokia thitango yake ya mbeca ici milioni 588 cingi horo wa barabara ndiarendaga riri nyarendaga ciro yoteanirio no ndunateanirio kwa tikire ni kurugama no bewe ira ni arageriri gwetetera ni arageriri gwetetera muingini tareke wigwe hanini uri arageriri gwetetera Kamau igotiri ondo ndekete nie gotiri ondo nie ndekete no kuga ruto ngero nyiroke meciragia ati ndainoka takataka ni yathira Kiambu na rĩu takataka rĩu yaingĩhire biũ no cira wiha cira no nania ke ba ni kurugama bao-ini yes okay ati ni kurugama ke bao-ini mamilioni magana na ndi barabara ya kirwo uru page 12 frame Ruto ni aracokia kaiga atiriri ni kuratukire ririkana ni turegire kwina mucemanio thondeketwo ni kiama kana kanjo ya wathani ya kiama kia Jubilee ya kuga ati Ruto ni ekweherio kiama-ini kia Jubilee hamwe na aregenyuki kana remeherete kiama-ini kiu aramerie tweherire tene na kiama kia Jubilee ona nigikuo nigukua kirakua araigire Ruto calls Jubilee a dying party and says he's too ready to dump it for UDA nigu araigire na runake ndi arathite kure Kiambu haya tuthie page 15 na ni uhoro wigie nyama kuria nyama ni kurathukia riera niguo kunywa iria kurathukia riera riu turerwo turiage maboga tondu riri iria twarithia mahiu ma nyama kana mairia riria mahiu macio mararutwo kuria mararithĩrio magitwarwo githinjiro ithe matirakuo na ngari ngari icio itirathi gaikagia ndogo icio kana gas iretwo atia riria yumba kuria iguru ri ni irathi igatuthukiria riera koguo tukerwo haha ati meat and dairy products are responsible for increased greenhouse gases na andu aria maroraga maundu marera marauga tutigage kutugwithagwithie murire wa nyama na iria na indo iria ciumete kuri iria ono na nguku na iyo mwetire ate no ugire we uriaga ngurwe we ndungiria ngurwe ndikiria kiria nyamu nume ya ngurwe ya kirumirwo na gikirwo ngoma kana tiguo niguo na niriaga mwana wayo ya ciara ni nyerete ngurwe mu na ni ikaga ati o mweri iyo ndikiruma haya riu ri ngurwe na nguku na cio ri no cie gatagate-ini hari indo iria cithukagia riera ritu riu ni turakirwo atiriri tugwithagwithie murire wa nyama na indo iria ciumaga kwi mahiu turie matunda na turie mboga nigetha tuthondeke riera tu hamwe niguo thank you atiriri no kiria ka bacon yakirika ngurwe acha ni kuria ng'ombe bacon ni kurekire ni nyamu yo ri ndire aguka ndahirwo horo wayo ni Ismaili ngeigua kiria rugama page 25 page 2 rugama page 3 hanini page 23 tugenega tukinye 25 riu arimi acio a ngurwe ri ni marauga makire kure mwena wa Naikuru page 23 maraiga thogora wa ngurwe ugwetana makire ma gicunji kia 50 hari igana na irio cia ngurwe cigacoka ikongerereka na thogora to cio riu ni marakaya na nima amwe ni matigite kurithia ngurwe makiria muno cio wa Naikuru ni undu wa kindu kireto rising cost of production pushed up by the cost of electricity and raw materials of the feeds na no arikana kimya gethiru kiama kitagwo Eastern Africa Farmers Federation nikiraigite ati nego ikara miaka igana ona tugigacoka haria twari makiria ni tondu wa covid na kuratika ona thoko ya mikawa mingi ni yahingirwo ungiria sema wa jogo to no rugamirira irabu ri ni egukwira ati irabu nyingi ni ciahingirwo mikawa mingi ni yahingirwo hindi ya covid na nyama na mirire ya nyama ikiamba guthuka kana ikigwathi nikio rona arimi ingi ni marasafa haya page 25 ni kambuni ho ya thimu itagwo thirikari irauga atiriri ndiko punish Safaricom nundu wa gutorania kwayo
Andũ aingĩ a Kenya makoragwo na mũtambo wa Safaricom. Ndigwĩciria harĩ mũndũ ũtakoragwo Safaricom. Safaricom ina andũ milioni 41 na ngiri 300 subscribers. Andũ milioni 41. Kana line cia Safaricom nĩ milioni 41 na ngiri 300. Na njira gwĩrĩta mũkenya wothe. Na ndĩraiga gwa tũkere kũmenereria aya angĩ. No mero tutigo punish. Ndio wa gũkorwo magacĩrĩte. Airtel akoragwo na andũ milioni 17. Telecom Kenya akoragwo na andũ milioni 4. Rĩu marathiĩte kũrĩra ati Safaricom nĩ nenehire nĩ tuĩkire dominant. Koguo Safaricom ĩgayanio. Kũgĩa Safaricom ya kũhũra thimũ, Safaricom ya M-Pesa. Na Safaricom ya M-Pesa. Nĩgetha bate gũcindana nayo. Minister Muchero aramera tũtigithie tutige hũra ũyũ ati tondũ wa gũtorania gwake. Thiĩ mwethe njĩra cia gũcindana nake. Thiĩ mwethe njĩra, rũmĩrĩrai makinya make. Thoma Safaricom yatuĩkire dominant atia. Nĩkĩ gatũmire andũ mende Safaricom. Nĩgetha na inyuĩ mũkĩenda tayo. No tũtikuga tũhũre Safaricom nĩ ũndũ wa kwendwo nĩ andũ. Andũ angĩ gũpanish mũndũ nĩ wa success. Yes. Tondũ media nĩ dominataga media scene. We wenda kũrũgara we media thiĩ carie mĩtaratara yaku mĩega, ũkamũcinda. No ndũngĩpanish ati mũndũ tondũ nĩ atuĩka successful. Rĩu marathiĩte nĩ ta kana kare kũrĩranga sijui arĩ ũteherai haha. Mũkũrĩra nginya rĩ. Mũtithie mwethe njĩra iria arabu rĩ tarĩu nona. Tarĩu nĩ tuwe Telecom Kenya. Telecom Kenya nĩ dominatete rĩrĩ ũhoro wa fiber. Nona rĩu nayo ĩpanishwo nĩ ũndũ wa kĩrĩa mũndũ ekaga atĩrĩrĩ ũroraga gap andũ arĩa othe na taruka mau gũkorwo enda kwanjĩrĩria biacara rĩ ũroraga nĩkĩ andũ maraga mũno kana nĩkĩ gĩtarakinyĩrĩka nĩ your competitor ũgakĩanjĩrĩria no Telecom ya notice harĩa hena ka gap ka fiber ĩgathiĩ kaigĩrĩra hau nayo Airtel nĩ caria kĩndũ yes ĩtio tudege kaya gũkũ haya tarĩu nĩ tũroreta mabengi bengi ĩrĩa ĩkoragwo na mbemwe mũno rĩ na makĩria andũ aingĩ in terms of numbers na nginya kĩ nĩ Equity Bank rĩu ĩhũrwo nĩ tondũ atĩ nĩ ĩna andũ apana caria gacirona go ndarikana na manjĩria kaũndũ getagwo karibu member andũ magĩũka ona nyuĩ cari kaũndũ andũ meke atia tarĩu rũcinĩ rwendwo rũcinĩ endwo twĩrwo tũrĩũkaga ithaa rĩmwe kana twĩrwo tũcenjanie na mwĩgangaro ngogo yo yendwo ĩtuĩke rĩu ona ĩrĩũkaga kĩrĩa nyanya cia ũtukũ acha gũtithiaga ũguo nĩ kĩndũ kĩu no nginya kĩngĩgitĩrwo na thirikari nĩ ĩraregire ũhoro ũcio wa kwahũra Safaricom atĩ gũgĩa Safaricom ya kũhũra thimũ na Safaricom ya mbeca ndona kĩndũ kĩangenia you cannot punish someone for being successful yes mũndũ agacĩra rĩ ona nĩ atũgĩrio we waigua nĩ ũraturwo mũno nĩ atuĩka successful rĩ anjia gwĩka maũndũ marĩa onawe ũngĩka na ũcarie gacĩra karĩa ũngĩka ũgerie gũkinya hau arĩ na Njoroge mũnene wa Safaricom etagwo atĩa etagwo Ndegwa aumĩte kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ Demi nĩ kũrĩa Nyandarua thank you asante thank you Mr. Peter Ndegwa nĩ gũkinya Safaricom hau umete Nyandarua na ireme gũkumia dominate Africa to Kenya to dominate Africa yothe forget to dominate the world tari page data thiri hanini wona real estate kidogo unjira niki gitumaga Donholm na Rwaka ikorwo ina migunda ĩrĩa ina goro mũno Nairobi nĩ tondũ wa rĩrĩ Rwaka rĩ no waka nyũmba ya gorofa Donholm nĩ gwaka gorofa Runda gũtiakagwo gorofa nĩkĩo gĩtũmi then nĩ kwĩrĩria kĩrĩa Nairobi ni tondũ tarĩu ngĩrora rĩ kũratuĩka Runda rĩ suburb ciayo rĩ iria imikana matũra manene makwĩrĩria no uge kwĩna Karen kwĩna Kitisuru Muthaiga icio suburb icio cia Runda gũtiakagwo kĩ gorofa koguo rĩ harĩ ithuĩ aigereri rĩ investors rĩ ũkĩgũra Runda rĩ na ũrenda gwĩka ũndũ commercial rĩ nĩ gũte kaba ũthiĩte Donholm ũgũre ĩkeo milioni 100 na no wake gorofa nginya 8-10 koguo wagũra ta broti 10 ona no Runda na Muthaiga rĩ ũgaka nyũmba ya thĩ so ithuĩ investors to prefer kũgũra Donholm na Rwaka tondũ ũkũigĩrĩra ciambatĩte gorofa ona 10 ona makĩria kũringana na ũhoti waku no Runda ũngĩkĩria gorofa imwe masionate ũngĩkĩria yo nĩ gũtarĩria kaga hene kũgĩa cira no Rwaka ndũrĩ mũria ũngĩigĩrĩra kũkone we nĩ Runda nĩ Rwaka na Donholm haya kwagĩa demand mĩgũnda geka atĩa ikagĩa goro haya ũngĩrũgama page 37 rĩ bũrũri ũtũriganĩtie wa Ethiopia rĩ kwĩna haro Kamau nĩ matukũrane na ti kwega no menya kwĩra kwa atĩrĩrĩ ũngana kwa gũkĩhĩa rĩ
ona ithuĩ twagĩrĩire kwĩmenyerera tondũ thĩna mũcari ũcio no tũrehagĩrwo nĩ tũrathũkagĩrwo tũitakagĩrwo nĩ thakame ithuĩ tũtirĩ na haro no na mora mahũrwo mokaga naku mokaga na gũkũ Kenya tũgũkĩmahũndũra kwao aca megũka gũkũ macokete kwao matigũrehe ruo gũkũ rĩu Abiy Mohamed na nĩerega kũheo ngerenwa ya Laureate wa thayũ rĩ araigire kũhũthĩra andũ acio maroraga andũ a rũruka rũmwe rĩ nĩ mekũrĩha na thakame nĩ itoi ciretwo Tigray itoi nĩcio irahũra na irathĩnja gũthĩnja itoi icio irahũra andũ kũthĩnjwo ngũroiga makĩenda kweheria thirikari ya Prime Minister Abiy Ahmed araoigire aya nĩ megwĩtĩkia ũtirĩ thirikari ya mũgoma ndĩrakwĩra nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno andũ na Ethiopia nĩ kũũru mũno Ethiopia nĩ kũrĩ mathĩna maingĩ mũno nĩguo tũrĩkĩrie hau nĩgetha tũgĩcokereria rĩ tũkĩrore ngathĩti ya Daily Nation andũ a Nyandarua nĩ mandĩkire kĩhonia kĩao nĩ tũmoririe nĩ tũkũmathoma matwacoka na tũkũrona wakili Kinyanjui Theuri kutoka Nyandarua County. Asante.